I still believe and I will keep on believing. Even when you are ministering in me or not. Eh, ukitenda na usipotenda hata usitete ni bado nakuamini. Yeah, usiponiponya ama uniponye bado nazidi kukuamini. Etagwo Israel Bonyi. Yeah, rwĩmbo rwĩtagwo Nitaamini. It's a big tune. Yeah, I still believe. Yeah, it's only that us we have a weakness Nakuamini. which is inherently in us. Akwa gwĩtĩkia. No, we are sinful in nature. Yeah, and sin is sweet. Yeah. Gũtirĩ rĩhia rĩtarĩ cama. Aca. Kanahenio nĩ mũndũ. Nĩkĩo rĩkĩkaga. Rĩhia rĩ cama. Ĩĩ. Rĩhia rĩkĩ? Rĩ cama. Rĩ cama. Ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa warĩ harĩa mũgũnda-inĩ rĩ, when the Satan came and the snake came, ndũĩ ũrĩa erire mũtumia ũcio? Amwĩri wambe ũririkane atĩrĩrĩ, Ngai akĩũmba mũndũ rĩ, aigire atĩrĩrĩ, reke tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Koguo Ngai aromba mũndũ ũhana ta kĩ? Ta Ngai. No anyita Ngai aromba mũndũ ũhana ta kĩ? Ta Ngai. Ta Ngai. Nĩkĩo aigire reke tũmbe mũndũ hana ta ithuĩ in our own image and our likeness. Thĩ ndũkuona? Nĩtiguo Bibilia yugaga? Ĩĩ. No Caitani oka harĩa kĩrĩa rĩ, mũgũnda-inĩ rĩ, agĩkora Hawa rĩ, na kĩũria kĩrĩa ngwĩraga tũkoria Adamu twathiĩ twamũkora no kĩmwe tu rĩ, atigĩte mũka agĩthiĩ kũ? It's a very genuine question. Andũ nĩ erĩ tu in the world, him and the wife. Na nĩwamũtiga. Amũtigĩte agathiĩ kũ? No kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩ very pertinent, kĩagĩrĩire kũũrio mũthuri ũrĩkũ? Ũcio. Tondũ no korwo ko arĩ ground ĩyo rĩ, probably whatever happened It couldn't have happened. Yes. Nĩ wanyita? Na ũmenye atĩrĩrĩ, Bibilia nĩ yugaga wega kanitha rũigare atĩ mũtumia arutĩtwo rũbaru-inĩ rwaũ? Rwa Adamu. Ĩĩ, atĩ Ngai agĩtũma mũthuri ũcio akome toro warĩ mũnene mũno, agĩũka haha mbaru-inĩ ciake, akĩmũruta rũraru na rũbaru rũu agĩthondeka hiu, akĩmold mũtumia ũrĩa etire kĩ? Hawa. Hawa. Thĩ tiguo? Rĩu rĩ, nĩ akĩmũtigire na rĩu Caitani nake nĩ oka. Caitani ũngĩthoma maandĩko wega rĩ, eraga mũtumia ũcio atĩrĩrĩ, amũragia akamũria atĩrĩ, rĩu gũkũ tondũ ndĩrakĩona maũndũ mothe me sawa rĩ, mũikaraga atĩa? Rĩu you can imagine the conversation now. Wanyita? You can imagine the Conversation. the conversation. Aikamwĩra gũkũ tũkoragwo twĩ sawa, ona nĩ okaga. Ĩĩ, tũkahurũkanga. Nĩ nyonaga rĩmwe makĩnyihia hwaĩ hwaĩ na mũthee. Na rĩu gũkũ tu tũkoragwo twĩ sawa, tiga o mũtĩ ũrĩa twerirwo kĩ? Tũtikanarĩe matunda maguo. Tũtikanarĩe matunda maguo. Waigua pang'ang'a? Yes. Tũtikaneke atĩa? Tũtikanarĩe matunda maguo. Akĩmwĩra. Ĩĩ, ũcio tu, no maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, ũcio ũndũ no ũmwe tũkorwo tũhingĩirwo. Na rĩu njũria atĩrĩrĩ, agĩtĩkĩria mũrĩe mababaĩ, mũrĩe mĩndarathini, maembe, na matunda marĩa mangĩ, akagirio mũrĩe o ũcio? Ĩĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na thĩna, by the way. Ĩĩ, ũrĩ o hau. Ĩĩ, tondũ rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ gũkũ kũngĩ gũtirĩ handũ aratũhingĩra rĩ. Na nĩ amwĩrire gĩtũmi? Aca. No gũtwĩra twerirwo tu tũtikarĩe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na mũthuri ũcio nĩ ohĩgire. Rĩu rĩ, ngwĩra gĩtũmi kĩrĩa kĩagiririe ndakamwe ndagetĩkĩrie mũrĩage. Indo ingĩkĩmenya nani no ngĩkene ndigũka kwĩra mũthee. Mũtikahane take. Mũngĩrĩa mũtĩ ũcio mũngĩhana take. Tũhote kũmba nginya mũndũ. Mũngĩhana ta Ngai. No aigua Ngai aiga atĩa? Tũmbe mũndũ ũhana Ta ithuĩ. Koguo originally mũndũ ahanaga kĩ? Ngai. Ngai. Before the fall. No rĩu rĩ, Caitani oka na ũndũ amwĩra atĩ we ndũhana ta Ngai, kũmuonia we kĩ? You are not. Nwanyita? You are not complete. Koguo amwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrĩa itunda rĩrĩa ũngĩhana ta Ngai. Wanyita? Yes. Rĩu mũtumia na ũhũthũ wake rĩ, na nĩkĩo ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, ndũgatige nyina angarĩ atĩ ihinda iraihu. Tũiguage atĩ wathiĩ wiki 2 Mombatha, wahota gũkora manja maririe na nyoka. Mathaa marĩa gũkorwo mũtigĩte maingĩ no maya. Ĩĩ, ma wĩra. Ĩ, ma wĩra. Rĩu akathiĩ kamũrora. Tondũ nyoka nĩ nyingĩ rĩu. Ngo yarĩ o ĩmwe. Ngo yarĩ ĩmwe, rĩu nĩ ciaingĩhire nĩ nyingĩ. Yes, na mĩthemba ĩtiganĩte. Ũiguaga nĩ cũthũ, black mamba, green mamba, cobra, ndũmenyaga nĩ irĩkũ rĩu, rattlesnake. Rĩu ndũngĩmenya nĩ ĩrĩkũ. Na ciothe ciĩ ciĩ area. Ĩĩ, ona no arĩrio nĩ mũrarũ na agwe, na nĩũĩ mũnyamũ ũcio na ndũrĩ thumu. Nyoka nĩ ciaingĩhire. Ciaingĩhire mũno. Yes. Anyita. So the reason why ũkĩhia ĩ, ũkĩhia. Kaingĩ na kaingĩ mehia nĩ magucagĩrĩria. Ĩĩ, mecama. Meci maku. Me ũndũ ũcio wĩragwo nĩ forbidden. Ũndũ ũcio wĩragwo ndũgeke. Ũndũ ũcio wĩragwo nĩ mũru. Ah, ũcio ũndũ ũkoragwo wĩ mwega ta ũcio kata. Ah, Caitani oĩ kũgemia. Caitani ndarĩ oka kwendia indo ciake oro ũguo. Laza. Aca, cia Ngai nĩcio ciendagio ci ndaro. Caitani agemagia agacihũra nginya mbura ciĩ gũcihũra wega. Ĩĩ, ta rĩu ona tuge ona korwo ũrenda kuma nja ya kĩhiko akiuma no ũgĩtige kĩondo nyũmba okorwo mũnyemĩkwa. Aca. Aca. Tondũ indo cia caitani akorwo agemetie. Ũrĩ tũkinya bande ici. Akorwo agemetie ũrĩa kwagĩrĩ Kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Nĩ agemagia nginya mehia make macio ũrona nĩ mehia. Nĩ amagemagia na agakũrehera mũcoro wa kwambĩrĩria na kũrĩ Na kũrĩkia. Na kũrĩkia. The only place where there is dullness, ũngĩaga kũgĩa na perception njega, ũkuona tarĩ kwa Ngai. Ĩ, ũkona ta gũkoragwo kwĩ monotonous. Nĩ ta kwĩ mũboeko kũu. Ĩ, ni tondũ rĩu wambe ũmenye atĩ nĩ gũcokia ngatho, kũhoya na gwĩthema mehia. Ĩ, gũtirĩ maũndũ mangĩ. Ona wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ ũcio wa gwĩthema mehia. Ĩni. Gwa caitani, caitani akwĩraga atĩ akiraga kwĩra atĩrĩrĩ, Ndwĩrĩga kwĩ. Rĩhia rĩrĩa wehirie, ndwehirie ũrĩa kwagĩrĩire. Sa. Rĩrabatara Wĩhie na mũtaratara. Appraisal, appraisal. Wĩhie na mũtaratara mwega. Ĩni, wĩhie ta kama. Wĩhie ta tondũ kama nake nĩ arakwĩrire ũrĩa arehe Arehĩtie. Arehĩtie. Ona we ũraigua anga ndwĩhĩtie. Ĩ, ona ũraigua Ndwakinyirie hau. Onake nĩ arehirie wega. Anyita. Yes. Caitani ekũgemereria mũno na hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ũguo, ũhoreire ũguo na ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ okaga, no egũka, njiguaga arũgamaga kĩanda-inĩ nĩgetha akĩaria nowe ũraigua. Akũhehagĩrĩra kũnyitĩte gũtũ. Ĩ, nowe ũraigua tu kwehage ndeto. Ona ndũngĩgeria nginya kũmweheria. Aca. Aca, na nũĩ atĩ mĩthemba ya mehia nĩ maingĩ, nĩ mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mehia marĩa twĩragwo nĩ the original sin, personal sin, nĩ kũrĩ mortal and venial sin, nĩ kũrĩ mehia marĩa tugaga atĩ nĩ ma intentional na unintentional. Rĩu there is koguo nĩ hinya mũno mehia macio ndĩrageria kũgweta gweta haha. Ũthemane namo mũno mũrĩre wĩ mwena wake. It is hard. Very hard. It's hard. Na nĩkĩo twĩragwo tũgaikara tũgĩtheragia na kũririkanaga atĩ it's only through grace atĩ tũngĩtuĩka tũrĩ a kĩrugo kĩmwe na Mwathani. Ĩĩ, tondũ angĩkorwo Adamu we mwene Maragia na Ngai. Aceragĩrwo nĩ Ngai. With the opulence ya kũrĩa maikaraga mũgũnda-inĩ ũcio. No menye, by the way, ngwĩre kaũndũ funny mũno na andũ aingĩ matarĩ mamenya. Nĩũĩ Adamu ndarĩaga nyamũ icio. Icio ciarĩ kũu. Adamu atũragio nĩ herbs. Yes. Herbs nĩcio ciamũtũirie. Nuhu arĩkia kuma thabina rĩ, ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkano, I think it is in Genesis 5, hau ũguo rĩ, nĩho Ngai rĩu amũheire nyamũ. Na ũngĩrora nĩ heragwo atĩ tene rĩ, Bibilia nĩ yugaga atĩ nyamũ ciothe nĩ irĩgwĩtigagĩra. Koguo before then itietigagĩra. Wanyita? Rĩu ona ũgĩthiĩ kũnyita mbũkũ na nĩwe ũmĩheaga mahuti, no yũraga. Ngũkũ mũtegeranagia nayo na ĩkomaga gwaku. Mbũri ĩtangĩmĩnyita oro ũguo. Aca. Before then nyamũ icio ciothe ciarĩ arata na kĩrĩa indo cia Mwathani cia mũgũnda-inĩ cikarage kũu. No ũngĩthoma, I think it is Genesis 5, hau ũguo around there, nĩ ũkora rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Nuhu oima na ihĩĩ ciake maima kĩrĩa thabina rĩ, nĩguo merirwo atĩ nyamũ ciothe nginya nyoni cia rĩera-inĩ, they will fear you. Fear you because of the fall. Na ikamwĩtigĩra. Ta rĩu ona kĩndũ gĩtagwo thuya ĩngĩkũrũma, ĩngĩkũrũma, ĩkũrũmaga o ĩkĩhũgaga. Rwagĩ rũkũrũmaga o rũkĩhũgaga. Ĩĩ, tondũ kuma o tene Ngai nĩ arwĩrire, "Huu ni wa kuogopwa." Sasa ĩ, tondũ nĩ mwĩhia. Kana ũrenda kũnjĩra atĩ atĩ thuya gũkũrũma nĩ wĩhia harĩ thuya? Yandĩkagĩrwo mehia. No mũndũ wĩhagia. Yandĩkagĩrwo mehia kwa Ngai. No mũndũ ti wĩhagia. Ĩranyonya thakame nĩkĩ? Ona ng'ombe ĩngĩkũgũtha ndĩandĩkagĩrwo kwa Ngai nĩ ehia. Tandĩkai ng'ombe ĩyo nĩ ehia, nĩ yagũtha kata. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Mehia nĩ ma mũndũ peke yake. Nyamũ itirĩ mehia. Aca, na nĩkĩo ciarirwo itwĩtigĩre. Because man is sinful. Yes. Yes, man sin. Ĩĩ. Mbũri ĩngĩrĩa mũgũnda kwene, ndũhinga ũkaigua atĩ kwa Ngai. Tene yandĩkĩrwo kĩ? Atĩ mehia. Mehia. No we ũngĩiya mbembe kwene, Ĩĩ, macio nĩ mehia. Outright, nĩ ũgetherie. Ĩĩ, na kũngĩhoteka okorwo ndũkũrĩte mbembe ũcokerie mwene. Ĩĩ, which is very hard, of course, very very hard, atĩ kuoya mbembe ĩyo atĩ tondũ nĩwagĩa na realization. Atĩ nĩ ũrehirie nĩ kũiya mbembe ciene. Ĩĩ, atĩ weciria Ũkohora, ũraiya ũgĩcikohora. Weciria ũgacokie. Gakonia kau kamwe atĩ ũkaigĩrĩra hau, ũthiĩ wĩtane. Eh, ona mũtumia aku nĩwe ũkũragia kaĩ waima kuma kĩro kuma kuma kaĩ waima kuma kĩroto-inĩ na kĩoneki kĩrĩa ũrarĩ nakĩo kĩa ũici ũcio. Ĩĩ. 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 Akĩmwĩra ĩ angacia ĩ. Ndagĩa na reawakening. Tiarĩ wĩ mwandĩkĩre. Ĩĩ, rehe mbembe tũrĩe. Rehe mbembe tũrĩe, rehe mbembe tũrĩe, wĩ tiarĩ wĩ mwandĩkĩre. Ĩ, tondũ wĩhia rĩ, eh, ĩhia ĩhia mũthuri ũyũ nawe nĩ ũĩ. Wĩhia wĩca Wĩ cama. Wĩ cama. Rĩu wagĩcoka kuma hau wakĩrĩkia kwĩhia rĩ, ah, nĩ tũrĩ eh, gĩtagwo atĩa kĩnyamũ kĩrĩa kĩigagwo gĩkahũrwo, gĩtagwo ebigĩ kana gĩtagwo kĩ kĩnyamũ kĩho kĩhũragwo, kana nĩ pip gĩtagwo ngandũ kĩhũragwo? Eh, kana Azazel. Azazel nĩ mbũri ĩrĩa yekaga atĩ nĩ ciana cia Isiraeli makona mbũri yetagwo ya Azazel, ĩraigagĩrwo wehia wothe, mwacoka mũkamĩrekereria thiĩ werũ-inĩ. Eh, in the name of Satan. Yes, warĩkia gwĩka maũndũ maku mothe, ũkoya wĩhia waku ũkaigĩrĩra ũ? Scapegoat. Scapegoat, ũkaigĩrĩra ũcio. Ugire kũrĩ andũ makaya nĩ ũndũ wa kũmũigĩrĩra mahe. Ona agĩthekaga rĩmwe ona no etane. Rĩu kũu nyuma kũrĩ tainei. Atĩ ire ire na nĩ mangweta. Ah. Agashadhi Wathuo. Watu walimwambia arudi kwa hizi ngoma, aache hii mambo yake ya kujifanya hapa. Nyakarori. And he is a great artist. Of course, And a he is. good performer Ah, on he is, stage. He is. He is, only that the devil is a liar. The devil is a liar. Alimwambia wachane na hizi nyimbo, sijui akafanya nini. Akaibie. Ndĩramuonete gũkũ online birthday-inĩ ũrĩa ya Karangu. I think it was on Sunday, eh? Yes. And ndĩrona no ciaraina. Ĩĩ. Eh, O ici. Ndinaigua kĩina cia kĩrĩa Cia kĩgoco. he rwĩmbo mainĩte na Ciro wa GP. Ndinaigua tarĩ ruo arahũrirwo, ndaiguire ahũrirwo, ndĩratũire ngwetereire. Oro ici ciake cia tene. O ici aregaga. No cio DJ aronire nĩcio imwagĩrĩire. Ĩĩ, amũhũrĩre. Aramũhũrĩra. Ĩĩ. Asante sana, nĩ ageithĩke harĩa hothe angĩgĩkorwo arĩ. Yes, he's a great And, man. He's a great man. Gũkũ social media rĩ, no githĩ ndwakĩmenya mũrata ũrĩa witũ wĩtagwo Kĩrũga Thuku? Ĩĩ. MCA wa kũrĩa Ũcaya. kũrĩa Cinga. Cinga kũrĩa gwa itũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ena post thaka mũno, and I tend to think atĩ nĩ wega ngũmenyithia ũrĩa arauga, tondũ arauga atĩrĩrĩ, last Sunday, rĩrĩa president acereire Chinga ward, rĩrĩa acerete na kũu, nĩ atuĩkire impressed, now the president himself, by gĩkundi gĩtagwo Karĩki Boda Boda Group. Wanyita? Ĩĩ. Karĩki Boda Boda Group. Ĩĩ, na group ĩyo rĩ, through him makĩrequest maheo kĩndũ gĩtagwo ũteithio. Nwanyita? Ĩĩ. Kana boost. And the president himself akĩmapromise ciringi mirioni 1. Now the group, rĩu rĩ, ũmũthĩ agĩthiĩ kũra wabici-inĩ ya DCC. Ĩĩ. Nĩgetha tondũ mbeca nĩ akĩnengerirwo rĩ, na ciaikio thĩinĩ wa akaunti ya Karĩki Boda Boda Group rĩ, na githĩ to nginya akĩmonie rĩthiti? Rĩu akĩmeta kũrĩa kĩ Wabici-inĩ. Wabici-inĩ cukuru cia kũrĩa kwa DCC. Mathaa ta 2 ũguo rĩ, kĩrũge kuga ndarĩ arahota kuma kũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ makwendaga ciĩke ci Acha. Ona tio mena thĩna. Kũratuĩka atĩrĩ, now a group of people calling themselves supporters of MP or MP of Othaya, Honorable Wambugu Wainaina, are threatening to lynch him. And I'm still protected by police at DCC office Othaya. Rĩu ngurubu ĩngĩ tiga ĩrĩa aretagĩria mbia. Ĩĩ. Nĩ mokĩte na no a boda boda onao. Tondũ maraiga mokĩte nginya na chairman wa boda boda ũrĩa ĩta Ngau. Ĩĩ, menake mamweterere hau nja. Awe auka. Ĩĩ, nĩ acomoke neume. Ĩĩ, nĩ acomoke. Atwĩre gũkũ ngurubu ya boda boda kana no Karĩki. Ĩĩ, marauga atĩ mbeca icio cianĩrĩirwo atĩ iraheo kĩ? Ngurubu ciothe. Ngurubu ciothe. And they are paying for his blood now. Rĩu nĩ ciaca ĩno ya tokenism. Ĩĩ. Nĩ ĩramũtanga. Ĩramagia. Ndikĩũĩ kana nĩ akiumire, nĩ ngũmũhũrĩra ndĩkĩrore kana nĩ akiumire. Nĩ mũrata witũ. Ĩĩ, mũrata witũ mũno. Ĩĩ, ũkĩmũria atĩ nĩ ũhotire kuma. Ĩĩ, wauga nĩ ũhingĩrĩirio. Nĩkĩĩ gĩthire na mbere? Ĩĩ. Ngwĩciria no tũmwethe. Twĩre what was really happening, because maũndũ mangĩ nĩ maũndũ magĩrĩirwo kũmenyeka. Ĩ ũkĩmamenye wega what was really happening or what has really happened. Ĩ tondũ angĩkorwo group ĩyo ya Karĩki nĩyo yakĩrĩirwo mbeca rĩ, andũ aya angĩ rĩu nao rĩ, makiumire kũ? Akuga atĩ ona ithuĩ twarĩ ngurubu-inĩ ĩyo. Ĩ, na mũtikĩrĩ akarĩki. Ĩ, na rĩthiti rĩ, ĩyo ya kĩrĩa, tondũ nĩ ndamĩona nĩ amĩkĩrĩte gũkũ mĩtandao-inĩ rĩ, Ya bengi. Ya bengi rĩ, nĩ ĩraiga wega indo ũmũthĩ rĩ. Ĩĩ, ciĩho. Ĩ, na cingĩrire Karĩki Junction Self Help Group. Ĩ. Gĩkĩ gĩkĩrũngie. Ka Mita. Ĩ. Ĩrũngie ona ikandĩkwo wega mũno, 1 million only, mekĩraga only rĩrĩ. Nĩgetha rĩrĩ ndũkae kuga hau ũngĩthiĩ igoti-inĩ rĩ. Ahe mbeca ũtagwo gũtinda ũkiuga only. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ. Korwo nĩ ciringi 30,000 rĩ, no aguo wandĩke 30,000 only. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũkũhota kũrũgamia watho ũcio. Is 1 million only. Kana ĩyo ĩrĩ kĩrĩa ũira. Ĩ, indo icio nĩ njĩkĩre na ciakĩdepositwo, no rĩu hena some guys Disgruntled Ĩ, boda boda ride na operators. Ũngĩona MC andĩkĩte atĩ the group is dangerous. Rĩu arĩa mamuohetie hau nja Mahota kũmwota. Arĩa mamuohetie hau nja, arĩa mamuohetie hau Ima ya nja. thaa cigana? Ĩna 2 hours. Ĩna o 2 hours. Ĩ, koguo ta thaa 1 auma. Kĩndũ thaa 7. Ĩ, 7 aima o kĩrĩa kwa DCC. Aima kwa DCC 7. That's where he was. And I hope that hihi nĩ agĩteithĩkĩte na agakiuma onokorwo megũkĩmũrutĩra hihi mũrango-inĩ wa na thutha kana kũrĩa kũngĩ mangĩtuĩka nĩkuo mekũmũrutĩra. No rĩu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa magegania, tondũ the question is, inyuĩ ti inyuĩ mwetirie mbeca ici, no nĩ araiga atĩrĩ ngurubu ĩno nayo yũkĩte rĩ, nĩ associated atĩ na mũmbunge. Ĩ, mũmbunge. Nĩyo yũkire rĩu nĩ ngurubu ya andũ ake, na akiuga magĩtongoretio nĩ andũ metagwo a ciamani ũcio, na andũ marutaga wĩra wabici-inĩ ya MP, nĩo mamwetereire hau nja na nĩ magĩũkĩte na andũ ao. Ĩĩ. Ũkĩmwĩra mbeca icio ti cia Karĩki. Marĩika. Ike. Igaĩrwo andũ othe a nduthi. Andũ a nduthi acinga meke atĩa? Magaĩrwo. Makĩgaĩrwo. Reke tũkiuge, bwana Kĩrũga nĩ ũgeragia mũno. Kĩrĩa wagwo nĩ gwĩka nĩ kũrora mwena na mwena, na ũrie DCC nja kũhana atĩa. Waigua ti kwega rĩ, ũmwĩre akũgita tondũ thigari ikĩrĩ o hau rĩ. Ũngĩigua ti kwega rĩ, ndũkaime. Ndũkaime, ndũkaime. Na no ũngĩtuĩka andũ acio aku nĩ mararehe thĩna rĩ, kwĩ ma MP na ma MCA akuma kũrĩa North Eastern na marutagĩra wĩra gũkũ Nairobi. Mbeca ta icio ũkaheanagĩra kũ? Gũkũ Nairobi. Ũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtindanĩra. Ũngĩmetire chairman na representatives, ũmere nyamũ nĩ weka atĩa. Mbeca nĩ wa deposit. Ĩ, no ndũĩ rĩu hangĩ nginya the reason why angĩtwarire secure kana whatever the money, kũrĩ andũ othe a nduthi rĩ, nĩgetha andũ othe a nduthi meke atĩa? Mone acio akarĩki. Hatigatuĩke atĩ eta andũ atatũ. Moka na gũkũ rĩ, macoka mambata na kũrĩa rĩ, mere andũ acio tũrerirwo ona indo rĩ no cikirio mweri wa ĩtatũ. Mathiĩ marute irĩkũ? Ici. Marute rĩu ici. Na mũgĩkũrie andũ akarĩki. Mita ĩmwe ti nini. Mbeca icio ti nini. Ti nini. Ona ũkorwo atĩ mwĩna gĩkundi rĩ, na kĩna nginya akaunti rĩ, is commendable. Na ĩgacoka atĩ akaunti ĩyo nĩ yaikio mita. Kuma gwĩ thirikari. Rĩu inyuothe mũrĩ a two term. By the fact that Of course. Ena token ya Yes. They are owned. No maremwo nĩ kuma mũtego-inĩ ũcio. Atĩrĩ, mangĩhota atĩa? Mangĩhota atĩa? No Ona maremwo. ũngĩkĩririkanagia. Ũkaririkana Akĩrĩ andũ arĩa mita. tarĩa metagio ibandĩ. Na rĩu Hĩndĩ ya mũthenya wa gũikia na kura. ũgũkora rĩngĩ andũ acio nĩ rĩngĩ andũ 50 ũngĩigua Karĩki Junction nĩ kuga atĩrĩrĩ ti kũndũ kũrĩ. No, Karĩki Junction nĩ kuga nĩ boda boda arĩa me hau. Koguo rĩngĩ nĩ andũ rĩngĩ 30 kana 5. Nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta kuga ta rĩu harĩa riumĩrĩro rĩrĩa rĩa kĩrĩa rĩa mũgũtha kana haha kamĩtĩ kona. Ũkaiga boda Andũ boda arĩa makoragwo ikoragwo hau ũguo. Mena self help Koguo hau group yao. ndũgũkora atĩ nĩ andũ 500, nĩ andũ anini. No, but it's very commendable, by the way, kũgĩa na group ta ici ciĩna Registered. Registered, they even have an account. Tondũ ta imagine korwo matirĩ. Tondũ rĩu ona nokorwo nĩ maraheirwo mbeca icio mangĩambĩrĩirie kũrũĩra ũrĩa makũgayana na macirũĩre ũrĩa magũci mũndũ akũhũthĩra ciake. Rĩu nao andũ aya mohetie Kĩrũga. Kĩrũga nja rĩ, mbeca nĩ aikirie akaunti-inĩ. Yaka, ndarĩ nacio. Ndarĩ nacio. Ona mũngĩmũtia ndangĩmũnengera. Ndarĩ onakĩ, ndarĩ onakĩ. Bwana Kĩrũga na kĩrĩa kĩrĩa hũmũka. Ndũgĩkorwo cigĩrire o ũguo kana mirioni ĩnyitanu. Erwo atĩ na nĩ ceki ya andũ a Karĩki. Erwo thiĩ aikie. Ndĩrona tarĩ ceki arengerirwo. Icio itireanagwo ceki. Nĩ geci. Icio Nĩ geci. itireanagwo ceki, mũthuri. Nĩ geci. Icio nĩ kanyamũ kega ũkanengerwo. Ĩkerwo rĩu ici nginyeria ici nĩ cia andũ Nginyeria andũ acio. acio. Andũ acio. Na no nginya ndũngĩkĩnengerwo mirioni. Atĩ ũcoke Atĩ wĩrwo o atĩ mirioni tu ũcoke wĩrwo atĩ atĩ we ũthiĩ woe ngari cia ũthaya. Aca. 20K. Aca. Nĩ tũgũkũhũrĩra. Ndiĩ ũthaya ithiaga irĩkũ, nĩ kana nĩ Ũthaya Express, ndiĩ cithiaga irĩkũ. Erirwo Ũthaya Express. 20K. 20K. Oh. Kangĩkĩnengerwo ningĩ mirioni 1 acokerwo aingĩre Aca. harĩa, aingĩre harĩa 20K. Atĩ acoke Status ya Kĩrũga rĩ, status ya Kĩrũga rĩ, ti wa ngũrwo aingĩre matatũ ena mirioni. Aca. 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 Nĩ mũndũ wa kũnengerwo mirioni na possibility ĩho ningĩ agagĩtindĩkwo na ta matatũ ũguo. Ai. Mangĩ macio matatũ ici itakĩneanagwo. Ndũgwĩtũma mamwetie ta matirĩ. Na no nginya akorwo na matatũ, no ũthiĩ ũkagĩrĩre andũ mirioni Ũcoke ũcoke ũnengerwo 50,000. Aca. Aca. Kana ũtarĩ na ciana irarĩa. Na we nĩwe mũnene mũtongoria wao. Ningĩ there is one thing, ũmenye atĩrĩrĩ, period rĩu ĩno rĩ, onake no nginya akorwo nĩ athire kũvũci maũndũ make. Akiuga atĩrĩ, ona ningĩ rĩ, to ũguo tu mũhecimiwa kana mũtongoria, ũririkane atĩrĩ, nĩ ndakwĩrĩte ũhoro wa andũ mehana na ndakwĩrĩte ũhoro wa andũ mehana. Nĩwanyita andũ acio rĩ, ũngĩnengerwo kanyamũ kanini rĩ, Ndĩmatwarĩre onao ndĩmatwarĩre onao onao rĩ, nĩmegũkena. Nĩmegũkena. Akĩrwo mongerere 5. Koguo kũringana na ndeto ĩyo, no koimire na 2.5, no koimire na 2.5. Na andũ a Karĩki nĩakĩmaikĩirie ciao. Ciao nĩ maikĩirio. Na cia akaunti tiwe, ona ti akaunti yake, ikirie akaunti-inĩ yao. Na ĩyo na ĩhaha ona no nguonie rĩthiti. The receipt is here. Ĩ haha na ĩkonania wega nginya kĩrĩa maũndũ mothe. No rĩu nĩ ĩragĩthiĩ ĩkĩhanaga tera diverge nginya details iria ciĩtagwo kĩ private. Tondũ rĩu nginya akaunti yao ĩha Ĩ hau. Ĩ haha. Account number. Ĩ haha. Na gwatuĩka atĩ wĩra ũrĩa mũnene andũ acio a Karĩki marutire no kwamba bana ya president. Akĩhĩtũka. Nĩgetha aingĩre area ĩyo, bana ĩyo ya kwamba bana ĩyo. Rĩu no akĩona, so it isn't much, no rĩu nĩ kũragĩtuĩka kwĩ andũ mamuohetie. Na Kĩrũga, ona ũngĩtuĩka atĩ nĩ kwarema mũno, ona ithuĩ tũtingĩaga andũ tũngĩkũrehera mahũrane nacio. Kana andũ acio akarĩki magĩũka makĩarie na acio angĩ. At a small fee. Tondũ angĩkorwo nĩ 2.5 ona ithuĩ rĩ. It's at a small fee. Rĩu makũhingĩrĩria wabici ya DC, DCC. Reke ngwĩre ĩno Kenya. Ĩno Kenya. This Kenya. No, it is that season again. Na. It is that season again. Rĩu rĩ ta njĩra atĩ, you know this is something that can pit people against each other. Yes. Ĩ tondũ wa rĩrĩ wambe ũmenye mbeca ici ingĩra he karĩki boda boda ĩ nacio ngurubu icio ingĩ Na no na onao makuga rĩu ũmenye onao makwambĩrĩria kuga atĩ ndũngĩthiĩ ũgacagũrwo nĩ andũ a karĩki. Exactly. Angĩkorwo ndũrenda angĩkorwo hihi we ũrarĩrĩrio andũ a karĩki. Yes. Na nĩwona rĩu rĩngĩ president we waugire andũ acio nĩ ngũmahe kĩna. Yes. No kũringana na ũrĩa siasa ya kĩrũga tondũ nĩ mũrata wakwa rĩ, ona andũ a cingo thaa mangĩkaga kũmũhe agĩcũrũ aitara rĩ, tondũ agĩcũrũ no mecirie matikamũhe rĩ, ndakagĩrwo handũ. Aca. Aca. Aca, ihinda rĩrĩa arũgamĩte thirikari-inĩ na kĩama kĩu kĩa UDA rĩ. Ndarĩ hingo akagĩrwo. Kũngĩgatuĩka nĩ acoka ona mwage kũmũcokia. No aheo nomination ĩyo ya MCA. Ah, ona kana MP. Atuĩke nominated. Yes. Mwena ũrĩkũ? Ũcio. Na akaheo nĩ kĩama gĩa kĩ? Gĩa UDA. Yes. Akorwo no ĩgakorwo ĩkuo. No rĩu acio makĩohetie mũthuri ũcio nĩ mũthuri wĩna ciana na mũka, reke yeinũke. Reke yeinũke. Mbeca nĩ cikirio ndarĩ Mbeca ciĩ nacio. ndarĩ nacio. Rĩu arĩa aina andũ akarĩki kana he kĩndũ mangĩmwenyũrĩra. Exactly. Tondũ acio rĩu no makĩrĩ na ũhoti ũcio. Nao maraigua wega mũno. Yes, Can very imagine good. angĩkorwo rĩngĩ nĩ andũ 30. Yes. Magacoka hena mita ĩho Exactly. metereire. Ũguo nĩguo andũ makũraga o ũguo kahora kahora. Ona mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ahandire na riũa etagwo Isaka. Ahandire na riũa na agĩka atĩa? Na akĩgetha. Aya marahandire na riũa na nĩmeka atĩa? Nĩ magetha. Ũgwĩkĩra bana. Wĩrute. Na ti ndutu. Bahati ya mweze usindalie mlango wazi. Ũcirarie mlango wazi. Rĩu mũthiĩte hau gwĩka atĩa? Mũhingagĩrĩrie mwana ũrĩa ũngĩ. Na arenda kũinũka kwa mũka Na na arenda ciana. kũinũkĩra akainũkĩre ciana no okorwo nĩo mekithagia homework. Mũmũhingĩrĩirie hau mbeca ndakĩrĩ. Nĩ agĩikirie nginya rĩthiti ĩ ha. Ĩ hau. Ĩ haha. Politics ona no uge they are evil. Ĩ tondũ warĩ nĩ waigua point nĩ ĩmwe arauga atĩrĩrĩ andũ arĩa merĩirwo mbeca icio Nĩ ngurubu na. Nĩ ngurubu na. Koguo rĩ na ngwĩciria ona the president himself committed himself now na ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Na ũndũ ũcio. Ũngĩkĩona oro rĩu arakĩrĩ kũu Nĩ ndaracoka. Sunday, na ĩno ũmũthĩ nĩ Tuesday. So nĩ ũndũ rĩngĩ ekĩrĩire. Yes. Yes. Na nĩ kuga kĩrũga Arĩ in good books. Yes. And he is being rentania. Yes. Rĩu na inyuĩ mwĩ hau. Ake rĩu nĩ no nginya angĩongerera hau nĩ a mwena ũrĩkũ acio mamwetereire. No nginya. No nginya nĩgetha Ona, it is politics. Yeah. That is the way to play politics. No nginya angĩongerera. Arega, the group is dangerous. The group is dangerous. Nauga atĩ nĩ megemanĩire na mwena wa mũmbunge. Naiga atĩrĩrĩ, wangwana, hii inchi iko na sheria. Acheni hiyo mzaha mko nayo. No, no arathire nake. Hiyo acheni hiyo mzaha mko nayo. Na mbe thayũ mũthuri. Acha leo ucomoka era thayũ. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ngetwo Man Simon. Niĩ nani njĩtagwo Katatũ Kĩhũmũka. Yes, and the latest news from our neighbors is that washafunga internet. Yes. Wale wa Uganda. Uganda. Ndaigua kuona ndũngĩgũra simu kandi njerũ. Museveni araiga atĩ simu kandi njerũ ũrenda kũgũra ũnengere andũ a Kenya. Yeah. Nĩgetha andũ mambe maikaraga nduma-inĩ kidogo. Mega tumaini nĩgetha he can do his things. Yes. No we. No we. Internet ĩteithagia rĩrĩ. Andũ kuonania maũndũ in real time. Yes. No anyita? Atĩ ingĩthiĩ harĩa polling station rĩ, ndirabatara atĩ njoe kĩrĩa video ĩyo atĩ njoke ndĩmĩtũme. Aca. Ndirabatara gũkorwo ndĩ live. Yes. Yes. Na kuonania ũrĩa kũreka atĩa? Kũrathiĩ na mbere. Kũragĩthiĩ na mbere na rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũgĩtuĩka atĩ gũtikĩrĩ na internet, it means that the rest of the world will know what that old man is up to. And what we'll be waiting for is his being announced as the next president. Na atĩrĩrĩ, ndũkanathange na mabũrũri mamwe ta macio. Ĩ, usikaicheza. Uganda rĩ, kwaria ũhoro wa ma rĩ, Tanzania ndĩrakũria nĩ hĩndĩ me thĩinĩ wa mwaka wa 1992 wa Kenya, the Tanzanians, nĩ hĩndĩ mena kĩndũ gĩtagwo reawakening ĩratuĩkire contained na njĩra ya magegania mũno nĩ mama ũcio wĩ kũu. Me mwaka-inĩ wa 19 rĩrĩa twaragia ũhoro wa section 2A, you remember, tũkĩaria ũhoro wa multipartism, tondũ Tanzania nĩ marĩ multipartism, no ĩkoragwo ĩ ya kĩama kĩmwe. Yes, nĩ marĩ ciama nyingĩ, ikoragwo nĩ kĩama kĩmwe. Rĩu tũngiuga atĩa? Nĩ ta ũrĩa rĩrĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore gwaku ũhandĩte thũkũma rĩ, ũgakora mũtĩ ũmwe wa thũkũma, no wĩna tũkĩrĩa tũingĩ ũguo, Tũnyamũ tũingĩ. Mahuti maingĩ ma thũkũma. Rĩu ũguo nĩguo Tanzania gũkoragwo kũha Kũhana. Kũhana me kĩama kĩmwe gĩtagwo anga CCM. Ndĩtigwo anga gĩtagwo anga, gĩtagwo anga kĩ kĩu. Nakĩo gĩcoka gĩgakorwo atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ rĩ, nĩkĩo ta rĩu kĩrarũgamĩtie andũ 16. Kĩama kĩu. O kĩu. Ĩĩ. IEBC rĩ, ya kwao Ya rĩ, kũu. Ya kwao, ĩtongoragio nĩ kĩama kĩu. Nĩwanyita? Kĩu gĩa CCM. Ĩĩ. Jaji a kĩrĩa rĩ, A igoti. A igoti rĩ, nĩ members cia kĩama kĩrĩkũ? Kĩu gĩa CCM. Na thigari. Ũcoke ũtware cira kũu atĩ wĩ disgruntled nĩ ũndũ wa ithurano. Atĩ na ithe ndiakwĩrire, ndaiguire na nderirwo nĩ Mũtanzania ũmwe, my friend, akĩnjĩra, "Hapa Saimu, acha nikwambie, nginya arĩa marũgamaga moka gwĩka campaign rĩ, makwĩraga atĩrĩ, lakini kura ni kwa mama." Na mũndũ arĩ campaign-inĩ. E ballot-inĩ ya president. The reason why she got 99% of the total votes, she got 33 million, si ndio, out of andũ 16. Kenya, ona Kenya, aiko Kenya Wajakoya nĩ arahetwo kura 200,000 me kĩndũ rĩ. I think it was in the year 2022. Nĩ arĩ na kura ta icio rĩ. Then ũkawa gĩceca. Rĩu nakuo Tanzania gũkũ gwĩtagwo kĩrĩa rĩ? Uganda. Uganda rĩ, Uganda nĩ marĩ mwanake ũmwe wĩrutagĩra mũno, wainaga, wĩtagwo Bobi Wine. Bobi Wine rĩ, ndarĩ kĩndũ kĩga gĩake kĩa mwĩrĩ rĩu kĩrutithanagia na kĩrĩa kĩngĩ. Aca, nĩ ũrĩa anekwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nĩ ũrĩa Museveni. onetio nĩ Museveni. Na no ararũgama. Na nĩ arera Museveni ndakagerie kũiya kĩ? Kura. Kũiya kura. Kaĩ itĩna rĩa mbere rĩa kũiya kura rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩkũ? Rĩkoria internet. Tikoria internet. Na nĩwe mũndũ ũcio nowe ningĩ ũratũirie mũthuri ũrĩa ũngĩ ningĩ mũrata witũ. Ona ndareuma na rĩu ũcoke ũmenye ta Uganda nĩ kũru. Uganda nĩ kũru biũ, tondũ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Idi Amin. No anyita. Na ndĩrĩ ũkaga twaria ũhoro wa Idi Amin. Uganda nĩ kũru, ti ta Kenya. Uganda nĩ kũru. Uganda tu no gũtuĩkaga taũni ĩrĩa kuma kĩrĩa, kuma bũrũri ta Somalia na kũrĩa kũngĩ, no kuo ũngĩkora taũni ĩtagwo atĩa, tũmĩtaga capital, the capital city of Uganda. No kuo tu ũngĩtonya ũkore potholes. Kampala. Ĩĩ, Kampala ũkoraga kwĩna potholes kũu thĩiniĩ kũu. Wanyita? The other thing nĩ atĩrĩrĩ, kĩragwo gwĩtigĩra Uganda mũno, ũmenye mũtongoria wa bũrũri ũcio etagwo Kaguta Museveni. Museveni. Wanyita? Mũnene wa majeci rĩ, mũnene wa kĩ? Majeci. Mũnene wa majeci Nĩ mũriũ. Etagwo Muhosi Kaguta. Wanyita? Yes. Muhosi Kaguta. Kaguta. Nĩ ta rĩrĩ, reke ngũhũrĩre mbica njega. Nĩ ta gũkũ Kenya, President Ruto. Nwanyita? Yes. Hagacoka hagakorwo mũnene wa majeci Kenya rĩ, Nĩ mũriũ. Nĩ Nick Ruto. Rĩu meaning atĩrĩ, mũnene wa majeci rĩ, kana Nick Ruto rĩ, akĩ-address ithe rĩ, ndamũ-addressaga His Excellency kana mũnene wa majeci. Nĩ daddy. Amwĩtaga baba. Eka mũndũ karĩa kainaga ndĩraigua karauga atĩ karenda kũrũgamania nawe daddy. Ũkuona atĩ ũhoro wa kamũndũ kau getagwo Bobby Kaihinywo. Tũgĩikia kura ndakanakorwo ndakanaikio nake we mwene. Aingĩrĩrio amaingagĩrĩria mũciĩ. Aikagĩrĩrio mũciĩ. Ũndũ ũgwĩtwo Kizza Besigye rĩ. Uganda rĩ, Tanzania me 1992 ya Kenya. Kĩrĩa rĩ, Uganda rĩ, Uganda me 1982. Tiahe wĩyathi, aca, Uganda tiahe wĩyathi. Tiama thirikari ĩkwenda gũka Aca, marĩ ona mũbeberũ. Uganda marĩ ona mũbeberũ. Uganda me mũtitũ. That's where they are. Mau mau ciao ciĩkĩ? Mũtitũ. Cie mũtitũ. Tondũ you see, now we are talking about bũrũri rĩu thaa ici, you cannot know what is happening. Internet is not there. Na nĩũĩ internet is the livelihood. Yes, especially ihinda rĩrĩ. Ũngĩikara atĩ mũthenya mũgima ũikare atĩ gũtirĩ na internet. Rĩu marerorera mbica ciao cia tene ũcio marona. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ live. Ũcio mũndũ ũngĩthiĩ live no menye gĩthurano nĩ gĩa Thursday. Ti atĩ atĩ nĩkĩo mũthĩ kana rũciũ rũcinĩ. Aca. Nĩ gĩa Thursday. What does that tell you? Yes. Ithuĩ kaĩ kĩndemokrasia katũtagĩkoragwo twĩ kũraihu mũno? Kĩndemokrasia. Ah, nĩkĩo ũretwo mũndũ ũcio ũretagwo Speed arokire gũkũ arakena. Ĩĩ, ndangĩragire gũkena. Kĩndemokrasia we are far, far, far kũraihu mũno. Ĩĩ, atĩ nĩ hotaga kũigua nginya mũndũ nĩ ahotaga gũkũ akarũgama na akaria. Akaria ũrĩa arenda. Agetotora. Na arĩ o gũkũ. Na thirikari ndĩrĩ yahinga nginya internet. Yanageria gwĩciria no maikario thĩ nĩ andũ arĩa ogĩ rĩ, makerwo Kenya City andũ a kũhingĩrwo internet. Gacĩra kau mwagera ti Kau mwagera kega. ti kega rĩu kau. Ĩĩ, ti kega. Ũganda gũtikĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ me mũtitũ. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ mararũĩra rĩ wĩyathi. Mũthuri ũcio ũkoragwo kũu na nyonaga no Ngai ũkamehereria. Ũcio ndarehera na ihenya. Atigĩte nginya mwarĩ na mũtumia wake harĩa tũwĩra mahetwo oro kũu. Ũguo ũcio nĩwe mũndũ wa mbere ndĩronire agĩcapoti na akaendorse MP. Wambĩrĩirie gũcagũrwo 1978. Nĩwanyita? Na MP ũcio nĩ areka campaign Ũganda na ndaragia. Tondũ maita mahinda marĩa make maingĩ rĩ nĩ makũhura rũta. Nĩwanyita? Haongeangi, haongei na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Museveni aramwendorse. Yes. Endorsed him. Ĩĩ, atĩ nĩ agakorwo ballot-inĩ agĩcagũrwo. Ĩĩ, no nĩ erire akĩra Gen Z kwao rĩrĩ. Wa muthubutu. Vile wameona jirani amefanya. You try me. You try me. Bũrũri ũcio nĩ bũrũri ũngĩathwo nĩ bamĩrĩ ĩyo ya Museveni. Even for the longest. Yes. Tondũ ta rĩu angĩnyita ekĩre mũriũ rĩu amũrute kwa Jesse atuĩke nĩwe Oke amũtigĩre gĩtĩ atĩ nĩwe- amũtigĩre gĩtĩ rĩ. Nake mũriũ atigĩre mũriũ rĩ. Arabu andũ acio nĩ makona ũtheri. Aca. Na harĩ rĩrĩa magĩcemania marĩ ta bamĩrĩ hakĩrĩ ũrĩa maragia. No he mũnabii waigĩte na no anga ndiũĩ kana no ngũka karĩ waku. Akiuga atĩ nĩ arathiĩte na gũkũ ikenero na aronio marĩtwa ma andũ arĩa me gwa Caitani na arĩa marathiĩ gwa Caitani very soon. Rĩtwa rĩa Museveni rĩrĩa rĩagwetirwo hau thĩinĩ wa list ĩyo. Arĩ o. Ndiũĩ kana nĩwonire ũrathi ũcio. Arĩ o mũndũ ũcio. Ndiũĩ no mũthoni nĩwonete ũrathi ũcio? Ndwawonete kana mũthiaga TikTok gwĩka atĩa? Kana nĩ TikTok ndonete kana nĩkũ. Nĩaigire nginya ona ma president ma Kenya marĩa mahurũkĩte. Nĩaigire kũrĩa marĩ. Nĩaigire we ararĩ na kũu for 3 days. And when he came back agĩũka na list ya Andũ arĩa aronire kũu. Arĩa aronire kũu, arĩa aronire kũrĩa marĩ. Marĩrĩte mũno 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 mũno, marĩrĩte biũ. Agĩcoka akĩigua rĩu arĩa very soon. Marathiĩ. Atĩ matangĩcenjia njĩra ciao. Museveni arĩ top of the list. Hau ũguo top of the list. Rĩu ndikĩũĩ, by the way, let's wait and see. But it is obvious, Ũganda rĩ. Ũganda ti kũndũ gwa gũtinda atĩ mũkiuga ngaciari. Ũganda ti kũrĩa kwĩragwo atĩ atĩ huyu Kasongo tunampeleka nyumbani. Aca. Koguo ti Aca. ũguo. Gũtiaragio. Democracy yaku ndĩkinyĩte hau. Koguo ti gwa kuga ũguo. Gĩcabeci kĩahũrirwo akĩũrũkia Martha Karũa agĩthiĩ kũmũrũgamĩrĩra Rĩu mũthuri ũcio igoti-inĩ. na no mwathani okorwo arĩ o muoyo. Okorwo arĩ o muoyo tondũ njiguaga arĩ o njera. Ĩĩ, arĩ o kuo. Even as we are speaking. Mwathani nĩ amũiguĩre tha. Nĩ tondũ tuge atĩrĩrĩ. Angĩkorwo kwandĩkĩtwo tiwe ũkahonokia Ũganda rĩ. Tiwe. No ko hihi Bobi Wine nĩ agoka nĩ agũteithĩrĩria no ndirona. Reke tuone nĩgetha ona tuone kana kura ciake nĩ igatarwo. Rĩu no ũiguage pass that one. Ũganda no ũigua guo igĩtarwo. Yothe yandĩkĩtwo ĩtikĩtwo Bobi Wine ndĩgatarwo. Pass that one. It is huge for you. I'm telling you. But they are nice people. And they are good. They are good. They are good. Nige Thomas Simon. Nina nijetagwo Katatũ Kĩhũmũka. Yes, na kuna huyu mtu nimeona mama mmoja I think she's from na gũkũ ndiũĩ kana nĩ Gĩthii. Tondũ ndaiguire accent ĩyo tarĩ ya Gĩthii. She's complaining that her husband kĩndũ mweri-inĩ wa 10 joined a certain church ya kuma ĩrĩa mathiaga. Mararĩ andũ a ACK. Rĩu arakĩgarũrũka na arajoin kanitha ũngĩ kũndũ akuagwo atĩ nĩ nduthi agĩthiĩ. Agĩthiĩ kanitha. Agĩthiĩ kanitha. Na ũngĩkĩigua handũ ũragĩkuo nĩ nduthi mũthuri rĩ, Nĩ gatĩna. Githĩ ti gatĩna? Rĩu rĩ, rĩu araiga mena mwĩhingo. Mũthuri rĩu. Nĩ mũtumia ũraheana ndeto atĩ mena mwĩhingo. Na mũtumia we ndamũjoinĩte. Mũtumia ndamũjoinĩte, mũtumia no wa kanitha ũrĩa arathomaga o tene. No rĩu mena kĩndũ mareta mwĩhingo. Fasting. Yes. Na ti wa kũrĩa. Nĩkĩo ndĩrawĩta mwĩhingo, ndirawĩta fasting. Tondũ atĩ they are not taking shower. Yes. From 15th of November. Nginya rĩu. Marethamba maitho tu. Akũnunga ta gĩtore. Rĩu mũtumia araiga mũthuri ũcio anungĩte na akanungũka. Tena nĩ kanitha yao. Mĩeri 2. Na arorete mĩeri 2. Mĩeri ĩrathiĩ mĩeri 2 ũtegwĩthamba. Yes. Methambaga atĩ o maitho. Mena mwĩhingo atĩ marakinyia atĩ anga mũico wa mweri ũyũ. Yes. Yes, part ya Wĩ faith yao. Faith ĩrĩa rĩu makĩrĩ nayo. Kana kũrĩa harĩa magĩthomete. Yes, ũrĩa mathomithĩtio nĩ mũndũ ũcio. Ũrĩa rĩu ũragĩka atĩa? Ũramatongoria. Ũramatongoria. Na rĩu rĩ, atĩ oria mũthuri akamũria the reason. Mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ, we ngojea 31st of this month. Yes. Yes. Ngojea 31st of this month. This month. Ti ndethambe. Aca. Aca. Wone matokeo. Wone matokeo ma mwĩhingo ũyũ. Aone matokeo. Yes. Yes. Konde akora rĩu harĩa tũkinyanĩtie na religion rĩ. It is becoming tricky. Yes. Yes. To an extent it is becoming tricky. Tondũ you can imagine, I don't know, ndikĩũĩ tondũ ona mũtumia ũcio nake ndarahota ku explain the reason behind ya kwĩra andũ atĩ matigethambe for almost 2 months, 1.5 months. Yes. Andũ nĩ makĩragwo mathiĩ kĩrĩma-inĩ makahoe, nĩ meragwo mehinge irio, andũ nĩ meragwo mehinge maũndũ maya mangĩ maikeno and all that. No atĩ kwĩra mũndũ atĩ ndagethambe rĩ, kuma tarĩki 15 rĩ, Yes. mweri wa 11 rĩ, Dithemba yothe ndanethamba rĩ, Na ndagethambe Januari yothe. Na Januari yothe ndagethambe mĩeri 2 na nuthu. Na nuthu rĩ. Karĩ kĩ metereire? Okay, I don't know. You never know. Tarĩu no korwo mahunjĩirio makerwo Kristo nĩ aroka. Yes. Na makerwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩgatũma mũmenyeke nĩ Kristo we mwene. Nĩ kamũhera. Kamũhera kau nĩ ka bata mũno gũkũranwo. Na makahunjĩrio na in the book of, I think, the Exodus. Yes. Tondũ Exodus kwerirwo atĩrĩ gũthĩnjwo na macoke mamange kĩ? Mirango. Mirango. Nigetha mũraika wa gĩkuũ agĩũka agoka ona sign ĩyo ageka atĩa? Akahĩtũka. Akahĩtũka. Rĩu Kristo nake tokorwo makĩrĩtwo Kristo agĩũka rĩ. Akorwo mũndũ ena kamũnungo enako. Oya njegeke. Mũrũ wa Ngai nĩ haha. Oya njegeke. Wana ũrĩa wĩ makanitha-inĩ rĩu. Nĩ mũndũ nĩgetha ũwin na ũkorwo wĩna kaũndũ kangĩ extra ũreka. No, waguo kwĩra andũ, waguo wĩre andũ mathere. Nĩgetha Kristo agĩũka rĩ. Yes. Makore, akore marĩ atheru. No aiguĩte angĩ merĩtwo mathiĩ na gũkũ mahandaki. Andũ menjithĩtio kĩrĩa marima na gũkũ, itoĩ kana nĩ na gũkũ Kĩmende. You remember? Kana Yes. gũkũ Nyandarua. Naivasha. Na, Naivasha. Andũ moyagwo nĩ andũ a kĩrĩa a kamera na TV. Yes. Makoyagwo mbica me marima. Ũgakoraga nĩ mũthuri Yes. na mũtumia wake na ciana me marima. Metereire Jesu acoke. Metereire atĩ nyamũ ĩno yetagwo millennium. Nĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ. Mwaka wa ngiri igĩrĩ, ndiũĩ kũrĩa mũthoni arĩ hĩndĩ ĩyo. Kwarĩ na andũ marĩ marima. Don't even go there. Computer ciarĩ ihore ũtukũ ũcio. Yes. Yes. Na andũ acio magũrĩte makagũra nginya mask, you Yes. remember? Atĩ gwatuĩka kwĩna ngasi ĩkũriricwo anga yetagwo Yes. atĩa? Yes. Ĩkũriricwo gũkũ rĩera-inĩ andũ makue. Na no kũhunjĩrio. Kĩarĩ o kĩhunjio kĩa mũndũ wokĩte na ngoma ciake. Akamahe ndeto irĩkũ? Icio. Ndeto ta icio. Na nĩ tondũ ithuĩ ngwĩraga thĩna witũ no ũmwe tu, especially, ithuĩ. Mũnyongoro waikio. Yes. Mũnyongoro. Wendaga ũrĩe mũnyongoro ũcio, na ũrĩe nduano ĩyo, na rũrigi, na gataritari karĩa gakoragwo kohetwo haha igũrũ. Na ũrĩa ũnyitĩte na mũtĩ ũcio rĩ, Yes. angĩaga kũrekia rĩ, nĩ ũkũrĩa nginya guoko gwake. Nĩ wanyita? That's the problem. problem that we have. You even don't ask yourself questions, especially when it comes to matters pertaining to faith. Can you imagine mũndũ agĩkwĩra ndũgethambe kuma mweri wa 11? No nawe ũgoka ũgetĩkia blindly. Na ũkĩona mũtumia ũcio akĩgĩa na concern ya mũthuri wake kwaga gwĩthamba rĩ, nĩ kuga nĩ amũĩ na nĩ oĩ nĩ ethambaga na ti mũndũ wa kũgarũrwo oro ũguo, na nĩkĩo ararigwo kũrathire atĩa, nĩkĩ kĩu arerirwo. Metagwo brainwashwo na gũthambio meciria. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũthambia na ihenya meciria maku ta kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Faith ĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũthambia na ihenya ta kĩu. Gwĩtĩkia atĩ mũtungatĩri kana mũhunjia ũcio ũcio ũrĩa arakwĩra arakũhunjĩria. Araria ũhoro wa ma na nĩ wamenya nĩ wa gũtambanĩrio. Maũndũ macio kaingĩ na kaingĩ makoragwo me ma gũtambanĩrio. Ndakwĩrire ona tũngĩenda kwambĩrĩria kaũndũ raithi mũno haha, tũrabatara tu tũikare thĩ, tũgacemanagia mĩcemanio ĩrĩ ĩtatũ na ya hwaĩ-inĩ, na muoe nginya mũndũ ta gĩtoero na gathaia. Anyita. Makambĩrĩria kuga maũndũ marĩa niĩ ndĩ Simon njĩkĩte. Yes. Mũthuri ũcio, by the way, niĩ ndĩrarĩ hau. Ndĩrarĩ hau, by the way, na hagĩũka mwanake, na rĩrĩa mwanake ũcio okire akĩhoerwo, mũthuri ũcio, by the way, ndungata ĩyo ya Ngai yamwĩrire the following day akarokia maratathi make kũrĩa KICC. Mwanake ũcio e wĩra. Na nĩ ma na wenda ngwĩtĩra mwanake ũcio, nĩ ngũgwĩtĩra. No ngwĩtĩre. No ngwĩtĩre. Ndungata ĩyo ya Ngai nĩ ndungata ĩna roho wĩ thĩinĩ wayo. O ũguo tu. Rĩu gacoka akamwĩra na mwĩre andũ matigethambe, no gethambaga. Ũkanunga wega na ũkehũra tũmaraci. Ũkehũra tũmaraci, njaguti ciaku rĩ ikanungaga mbũri na gũkũ bara. Ũkamekara kanitha-inĩ, ũkamaigaga na kũu. Imagine tegetha mũrũ wa mũndũ agĩũka. Na by the way, let me tell you, no ũtuĩke nwana rĩu ona kanitha ta ũcio, na mũngĩtuĩka atĩ nĩ mwatonya na mũtirethamba, kĩndũ kĩa mbere, kĩndũ kĩa mbere nĩ roho wa Mungu nĩ arĩkĩtie gũcuka thĩinĩ wa kanitha ĩno, atĩ thĩinĩ wa building ĩno gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkũigua mũhera. Semeni amen. Amen. No ĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua. Nĩ ũrakaigua we. Brain yaku ĩgatuĩka trained. Rĩu kwaga kũigua kĩhera kĩu ũguo kĩhana, ĩgatuĩka trained kũigua tarĩ ũndũ wa magegania mũno, no tarĩ waigua maajabu. Yes, no you can imagine mũndũ aikarĩte atĩ ethambagwo maitho. Mĩeri Merwo mathambage ĩrathiĩ maitho ĩrĩ. Mĩeri ĩrathiĩ ĩrĩ. Ũkĩnjĩra mũndũ ũcio aranunga atĩa? Na nĩ mũndũ ũramenyerete gwĩthambaga. You can imagine. You can imagine. Rĩu ndikĩũĩ, ndiũĩ nĩ atĩa. Ona okorwo he mũndũ nake ndĩraiguire akiuga nĩo mabangaga planet mena Ngai, bũrũri ũyũ, bũrũri ũyũ. No, some people need to be stopped, by the way. Ũhoro wĩgiĩ religion bũrũri ũyũ, andũ angĩ mabataire kũrũgamio tu. Atĩ mabangaga planet ũrĩa cigũikara mena Ngai, tondũ nĩwe wonirie Ngai harĩa riũa rĩgũikara na ũrĩa rĩgũikara. Na Venus arĩ ũrĩa Ĩ, atĩ ona Ngai nĩ arĩigĩte ũru, akĩmwĩra aca, riũa rĩu Arĩrũnge. ndũnaiga wega, rũnga. Nĩ rĩinamu. Nĩ rĩinamu. Ĩ. Na mũndũ ũcio ararekererio nĩ thirikari tu arũm. Na no ona ũkĩonaga gũkũ bara-inĩ, ona thirikari Just ĩyo no roam. ĩramũhe nginya nyama escort. But I've always told you, ngĩkwĩra, politics and religion ithiaga hand in hand, hand in hand. No nginya itwarane. Ndũngiuga maũndũ ta macio ũtarĩ na protection. No nginya. The reason why maumagĩra makera andũ o iũndũ o mũndũ kĩrĩa aruta kũrĩa kwenda. Na nĩkĩo wona ta rĩu na gũkũ, andũ moragirwo na gũkũ Cakahora na kũrĩa kũngĩ, makesi macio na matirĩ makinyanĩra. Matithiaga kũndũ Ona kũnene. gũtirĩ mũndũ ũngĩciria atĩ ũhoro wa mũnene ona no nĩkĩo wonaga tondũ warĩ ũndũ warĩ na public interest, but when it comes now to political world, ndĩrĩ na interest ya ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. Ya ũhoro ũcio, because andũ acio no macokaga makahũthĩra Gũikia kura na gwetha kura na andũ na kura is above. Na ndũĩ no nginya ũgĩthiĩ makanitha-inĩ. Na ndũngĩgĩkĩhũra kũrĩa ũrathiĩ. Arabu ndũgũkĩona the reason why mũndũ no okĩre aige iũndũ, aige iũndũ na atuĩke accepted. Rĩu ta njĩra, mũtumia ta ũcio rĩ, arakoma atĩa? Ũcio akĩrĩ ũndũ ũiganĩte tu kĩhiko kĩu gĩkue. Na ti atĩ kũringana na kũrĩa arĩ, kana ti kuga atĩ gũtiũĩkaine kwĩna administration kũu. Na nĩ ũĩ maũndũ No macio. ndũĩ rĩu ndũngĩgĩthiĩ gwĩ cibũ mwĩre mũthuri waku ndarethamba. Thĩna no hau ũgĩthiĩ gwĩ cibũ kũmwĩra atĩ Kwĩna wĩtĩkio mwogomu. Akũrie cũ. Kwĩna wĩtĩkio mwogomu. Ona ũngĩthitangĩra mũndũ kĩ? Ũngĩmũthitangĩra kĩ? Gũtirĩ kĩndũ gĩa kũmũthitangĩra. Atĩ ndarethamba. Ndarethamba. Nĩkĩ ekĩte? Ĩhĩ, he kanitha aranjoinirie, anga na gũkũ, anga na kũĩ. Ona ũngĩcemania na mũtungatĩri ũcio na ũrĩcibwo nawe rĩ, Yes. Akwĩra ũguo nĩguo maandĩko maugĩte kana ũguo nĩguo wĩtĩkio witũ hana. Kana ũguo nĩguo arerirwo. Ĩĩ, nĩ Ngai, nĩ Erĩtwo ũguo. ndũmĩrĩri. Nĩ ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ Ngai. Yes. Ndũngĩkararie tondũ nĩwe ndũrakĩrĩ ho. Ũngĩmũkararia atĩa? Ndũrakĩrĩ ho makĩaria na Ngai. Kenera ngeneia cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatũ nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Januari ndũkoragwo ũkĩrĩ mweri mwega. Ĩ, kaba kwaria ma. Ta rĩu reke ngwĩre rĩ, Januari ndũkoragwo mweri mwega. Ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo back to school, na nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndũ andũ makorwo maumĩte mambura-inĩ rĩ, magakorwo nĩ mahũthahũthĩrĩte. Koguo gũtuĩka atĩ mũndũ nĩ acoka back to normal, True. Ya gũtuĩka mũhũthĩrĩre waku wa mbeca ũrĩa ũrahũthagĩra kuma mweri wa gatandatũ, wa mũgwanja, wa kanana, Yeah, ona- onokorwo nĩ tũnini. Ona mũrigo ũcio ndũĩ no mũrigo mũnene gũkĩrĩ bamĩrĩ ũgĩtaraga atĩ kũrĩ ona maũndũ macio rĩu ũrathiĩ na mbere kũgweta mekuo. Koguo rĩu gacoka watuĩka atĩ hena mũrigo ũngĩ rĩu wa mũndũ wanyu ũhurũkĩte, na nĩ mũrenda kũmũhe decent send off. O mũrigo ũcio no ũgakorwo rĩu ũkĩrĩ mũritũ na hiyo no ũrĩa rĩngĩ mũngĩenda kũmwĩkĩra kũkarema. Ĩĩ, nĩkĩo igua ndagweta Januari, ndaiga Januari ndĩkoragwo atĩ ihinda rĩu atĩ tũngiuga atĩ nĩ rĩega Aca. rĩa mũndũ akĩrĩkĩtie gwĩka atĩa. Kũhurũka. Ĩĩ, na nowe waikara ũkĩhoyaga Ngai. Ndũkanahurũke Januari. Ĩĩ, Mwathani ndeithie ũrohoneka. Rĩu we wahurũka, we ũgatũtiga gũkũ tũkĩgiĩka nawe na mwĩrĩ ũcio. Tiga gũtigĩra andũ mũrigo ũcio mũritũ nĩ mũnene ũcio wa Januari. Kareka andũ magakorwo mambĩte gwĩcokanĩrĩria. Rĩu ũkirĩte gũkenda kũnjĩra atĩ no wende gũkua Januari? Ũrĩa mũngĩka na mwĩrĩ wakwa, kaĩ niĩ ndĩ na wĩra ũcio? Ĩĩ, onokorwo ndũrĩ na wĩra we nawe rĩ, onawe. Inyuĩ katarĩ inyuĩ ngatigĩra mũrigo karĩ niĩ. Gũtiramakania, no nawe kotarĩ kotendete andũ. Matiga makĩgiĩka. Kotendete andũ. Atĩ nginya mathiko mũtingĩhota gũthiĩ nĩ tondũ ngari mũtingĩhota gwĩkĩra, mũndũ ndahota gwĩkĩra ngari maguta. Ta rĩu arĩa tumĩte na arĩa maracokia ciana thukuru rĩ, na ũmenye andũ acio no maroretwo igũrũ nĩgetha meke atĩ macangĩre nĩgetha ũheo a decent send off rĩ, hama cioneke, maĩ makoneka mangĩnyuo, rĩngĩ no gwĩtuĩke atĩ kwĩna gĩa kũrĩo, kwĩna mĩcemanio ya macakaya ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na ũmenye andũ arĩa maroretwo igũrũ nĩcio maracokia ciana thukuru. We ũguo nĩguo ũngĩenda rĩu we kotendete arata aku? Nginya mũrata waku gĩkaugaga atĩ mũndũ ũcio nĩ tũrutithanĩtie wĩra kana nĩ wa hakuhĩ, no nyende kũruta kanyamũ kegega kangĩteithĩrĩria handũ. No ndũrĩ. No ndirĩ na Ĩĩ, ndũrĩ na ũhoti ũcio. Ithe ndũkuona? Yes. Ndũrĩ na ũhoti ũcio tondũ wa we ũguo nĩguo ũngĩenda. Ndũngĩkĩenda, no mwĩta mũheani wa muoyo angĩgĩkũgĩra rĩ. Tikana kiugo ũkamũhoyaga ũgakĩmwĩraga. Wathani ona ũngĩgatua ũkĩnjĩta ningĩ ndũgakĩnjĩte arata akwa mere haru. Yes, that is it. Yes. Rĩrĩ ona he marũa maandĩko njĩrĩgĩte gũthomera mũthoni haha. Na ona no ngũthomere o haha oro rĩu nĩgetha ũigue hau ũrĩa haugaga atĩrĩrĩ, maugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa, I think it's the book of Ecclesiastes. Riugaga atĩrĩrĩ ithatũ, ĩ nĩ ithatũ kana nĩ inya kana nĩ nakũ, reke ngwĩre, ĩĩ, atĩ mũndũ no agĩe na ciana 100 na atũre matukũ maingĩ. Wanyita? No na na no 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 age gwĩkenia na maũndũ marĩa makoragwo kuo ũtũũro-inĩ na age gũgathikwo wega. Ngũcokerere. Cokera rĩngĩ for better understanding, especially akwa kwaga gwĩkenia na indo iria ikoragwo kuo. Thikĩrĩria, tigana na kũu we, twĩ haha kĩrĩa kwaga gũthikwo wega nĩho tũrĩ nĩgetha rĩ ũkaoya Ngai ndagakuoe Januari. Atĩ mũndũ no agĩe na ciana 100 na atũre matukũ maingĩ, no age gwĩkenia na maũndũ marĩa makoragwo kuo ũtũũro-inĩ na age gũkanathikwo wega. Niĩ ingiuga atĩ mũndũ ũcio nĩ akĩrĩtwo nĩ kĩhuno. Ndikwendaga gũthoma hau. Ngai arathima ciugo ciake. Ndikwendaga gũthoma hau hakũrĩkĩrĩria. That's the reason why you should pray. Yes. That you don't die in January. Ĩĩ, nĩgetha ũgathikwo wega. Na At least tena- arata aku magagũthika wega. Na tena kwanja January hangĩambĩrĩria-inĩ andũ matarĩ na metha guta. Ĩĩ. Ĩĩ, hau kĩambĩrĩria-inĩ. Ĩĩ. Eh, ona ti kaba gĩũke February, onokorwo nĩ hĩndĩ ya Valentine. Valentine bado no mehinge magũthike wega. Mauge, ona tũtirakũngũĩra Valentine ĩno tondũ kwĩna Ĩĩ, mathiko ma mũrata kwĩna witũ. mathiko ma mũrata witũ. Ĩĩ. But now no aigua rĩu gũthikwo ũru nĩ ũkĩrĩtwo nĩ ũcio ũtaciarirwo nĩ kĩhuno. Na hĩndĩ ĩyo atĩ ndũnekenia na maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ. Na mũroci. Oh, the Bible is very brand. Go akia mũico kĩna mũrungu. Ĩĩ. Yes, no ũcio nĩ ũhoro wa ma. Yes. Ĩ nĩwe wĩna kĩo. Ĩĩ. Na nĩ ũkĩ stages cia gũkĩgeria gwĩteithia Ehe. ikoragwo ngwĩciria cirĩ ta ithatũ ũguo. Ĩĩ. Ya mbere ĩkoragwo yaku we mwene. Ehe. Ũndũ ũcio wĩ mbere yaku we no ũhote. Ĩĩ. Yes, ũndũ ũcio wĩ mbere yaku rĩ unawezana. Ĩĩ. That's the first stage. No wĩrute. Yes. Ĩĩ. No ũtorie. That's the first stage. Ĩĩ. Wagĩkĩra ĩ kana Aca. aca. Ĩĩ. Wekĩra aca ũthiaga kũ? Kũrĩ andũ anyu na arata. Kũrĩ andũ rĩu. Ĩĩ. Yes. Yes. Unasonga kwa watu. Ĩĩ. Yes, na wandũ ũgakĩmanengera ũndũ ũcio rĩu ũkũgĩte ũkũhũrĩte ũgakũhũra ũgakũhũra nginya ũgakwagithia hinya. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkamanengera thĩna ũrĩkũ? Ũcio. Thĩna ũcio. Ĩĩ. Magagĩcokia anja yao. Ĩĩ. Makaiga ona ithuĩ rĩ, Nĩ warema. twathukia na twathukania naguo rĩ, Ĩĩ. nĩ weka atĩa? Nĩ warema. Nĩ watũrema. Ĩĩ. Kuma hau nĩ kũrĩ andũ mathiaga kwĩ rĩu kwĩ mwathani we mwene. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Makamũnengera thĩna ũrĩkũ? Ũcio. Thĩna ũcio. Ĩĩ. Na makaiga we rĩu nĩwe twanengera. Ĩĩ. Tondũ ũndũ ũyũ niĩ nĩ ũnemete na stage ya kerĩ nĩ warema, rĩu ndaũtwara thĩinĩ wa stage ya kaigana? Ya gatatũ. Ya gatatũ. Ĩĩ. Ũgakĩnengera Ngai. Ĩĩ. Warĩkia kũnengera Ngai na tondũ Ngai ndakĩaragia rĩ. Ĩĩ. Na githĩ nĩwakĩmũnengera? Ĩĩ. Agagĩikara thikũ ya mbere, Ehe. ya kerĩ, ya gatatũ. Wetereire anja. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa tũmbĩtwo ithuĩ tũrĩ andũ rĩ, Ĩĩ. ũndũ ũcio ũkawoya. Ĩĩ. Ũkawĩka atĩa? Ũkawoya. Ehe. Kuma rĩu kwĩ ũ? Kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai. Ĩĩ. Ũkaũtwarĩra mũrogi na mũndũ mũgo. Gũtirĩ ũndũ ũtwaragĩrwo mũrogi na mũndũ mũgo ũtamba gũkorwo ũtwarĩirwo Ngai. Ĩĩ. Kando nĩ wamenya ũguo? Ĩĩ njũĩ. Yes. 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 Ũgatwarĩrwo mũragũri. Ĩĩ. Ka tũthiĩ kũmwĩta mũrogi. Ĩĩ. Ũgatwarĩrwo mũrago? Mũragũri. Eke atĩa? Akũragũrĩre. Akũragũrĩre. Akwĩre gathĩna kau rĩ. Yes. Kaumanĩte na kĩ? Yes. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Na tondũ nake mũragũri no mũndũ wa thĩ rĩ, he Ĩĩ. does not accept defeat. Yes. Yes. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Rĩu na tondũ thĩna ũcio nĩ ũrĩkirie kũweheria harĩ Ngai rĩ. Ĩĩ. Nũĩ rĩu attention ya Ngai nĩ yehera harĩ ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Harĩ ũndũ ũcio. Ĩĩ. Yes, it is no longer thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa tura ĩrĩa yake ĩtagwo to do list. Yes. It is no longer there. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũrĩkirie gwĩka atĩa? Guoya. Kuoya. Ĩĩ. Waũtwarĩra kĩ? Mũragũri. Waũtwarĩra mũndũ mũgo. Ũgathũcĩrwo mbũgũ. Ĩrwo mathĩna macio nĩ makwanyu Yes. kana nĩ arata aku. Yes. Ĩĩ. Na no kũrĩ o andũ angĩ to nginya atĩ thĩna ũcio tũtuĩke atĩ nĩ watwarĩrwo mũragũri Ĩĩ. kana kĩ. No thĩna ũcio wĩ naguo rĩ, let's take for example thĩna ũcio wĩ naguo. Ĩĩ. Nĩ thĩna ũngĩtuĩka atĩ ũngĩhũthĩra tũthendi. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Twaku. Ĩĩ. Kana ũndũ wĩho barabara no ciĩke atĩa? No ikũhingũka. Njĩra icio nĩ igwĩka atĩa? Nĩ ikũhingũka. Stage ikoragwo irio icio. Ĩĩ. Andũ marĩ kwĩgayania megayanagia hakinya harĩa warĩkia kuoya rĩ. Ĩĩ. Thĩna waku kuma he Ngai rĩ. Ehe. Mũgĩthiĩ ũguo rĩu mũkiuma tondũ mũkiumĩte kwa Ngai barabara nĩho ciahũkanage? Ciahũkanagĩra. Ciahũkanagĩra. Kũrĩ arĩa mathiaga kwa Buraibu. Ĩĩ. Kũrĩ arĩa mathiaga kĩrĩa. Iko nĩ ũrambĩte gũtigĩra Ngai. Wa, no nginya ambe ũmũnengere. Unampatia. Ĩĩ, ũracoka ũrona gatara wa ihinda iraya. Yes. Ũgathiĩ kũbraibu. Na nĩho ũiguaga atĩrĩrĩ, let's take for example, na rĩngĩ na rĩngĩ ũkoretwo mũkĩhoera mwana one wĩra, thĩ tiguo? Ĩĩ. Tondũ we ndũmwandĩka rĩ, Ehe. koguo thĩna ũcio rĩ, ndũngĩhota naguo. Ĩĩ. Koguo thĩna ũcio nĩ ũgũkĩrĩte hinya. So ũgathiĩ kũrĩ arata. Ĩĩ. Wathiĩ kũrĩ arata rĩ, arata aku magakwĩra ona ithuĩ tũtingĩka atĩa? Tũtingĩhotana naguo. Tũtingĩhotana naguo. Ĩĩ. That's why rĩngĩ ũkona application na andũ ciathire ciaikũrũkire. Ĩĩ. Nĩ ũkuona maũndũ ma mũthemba ũcio. Ehe. Ũgakĩra mwana waku ĩka atĩa? Ihũria. Ii. Wanyita? Yes. Haha gatagatĩ-inĩ ga kuma atĩ nĩeka kĩrĩa rĩ, Aiyũria. Interviews na kũihũria rĩ, ona in fact ona hĩndĩ araihũria rĩ, andũ aingĩ nĩ makoragwo morĩtie atĩrĩrĩ, kũu tũngĩona ũ? Yes. Wanyita? Ii, he mũndũ ũĩ kũna. No nĩ mũranyitanĩte ũguo na mũkahoya. Wanyita? Mũnyitanĩte we na mwana na nyina, mũkĩnengera Ngai ũndũ ũrĩkũ? Ũcio. Ũndũ ũyũ. Ta rĩu Mwathani, tuoka mbere yaku na nĩ tũnyihĩte mũno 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 hwainĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ wega, na tũgakwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo ona gũtũtindia, tũgagũcokeria ngatho. Rĩu tuoka nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wĩtagwo Wanjikũ, nĩwe twakũrehera harĩ we, twakũnengera tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ akanyita marũa maya. Ĩrĩa mũnyitĩte nginya marũa, nĩ akanyita marũa maya. Ĩno Ngai nĩ application ya wĩra. Twagũtũma we mũthamaki mwega ũkinye mbere yake na ũtũme mũraika wa ũhotani, nĩgetha agĩgakinya kũu, nĩwanyita? Mĩrango yothe ĩkahingũka. Ũmũhe favor ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we. Agathiĩ akaihũria. Arĩkia kũihũria, agoka agakwĩra nĩekire atĩa? Aiyũririe. Nĩaihũririe. We nawe rĩ, kwana atĩa kata? Tũtirĩ na ũru. Ũrĩ okuo? Ndĩ okuo, ndirĩ na ũru. Tũtiĩrĩgaine. Ehe, ona ithuĩ tũtirĩ na ũru. Wanjikũ wakwa rĩ, nĩaraihũrĩtie wĩra kũu kwanyuĩ. Oh. Kũrarĩ na ma interview marekagwo. Ii, ndĩraiguĩte. Na nĩ arakĩiyũririe. Ngũragia atĩrĩrĩ, ũndũ hihi tũngĩka? Ah, maita maingĩ gũkũ gũtikorwo na ũhoro wa atĩ wa gwĩka. Angĩkorwo nĩ arekire, nĩ araiyũririe marũa rĩ, arehe rĩ, na agweterera tuoro interview. Etwo interview ahĩtũka, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndũrĩ mũndũ tũngĩnyita tũnengere kabũri ke haha? Nowe ũrahoyaga. Mũnyitanĩte. Mũranyitanĩte moko. Nginya marũa mũnyitĩte marũa ũguo. Mũnyitĩte marũa, mũramanyitĩte ũguo mũrĩ atatũ, we na mwana na mũirĩtu. Na mũtumia. Na mũtumia. Mũmanyitĩte ũũ. The following day mũirĩtu ũcio arĩkia ku apply kĩrĩa kĩu, Wambere gũ canvas. Nĩ wambĩrĩria gũ canvas kũu, arekĩte ekĩte atĩa? Aretagia Aiyũrĩtie wĩra. Aiyũrĩtie application. Nĩwanyita? Yes. Rĩu rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ona mwarĩkia gũkĩũhoera rĩ, which was good, no rĩu rĩ, nĩ mwaũruta thĩinĩ wa to do list ya Ngai. Nĩ waweheria. Gatĩra-inĩ karĩa gokaga kaigĩrĩrwo. Kau. Nĩgetha yororwo no next. Ona ndanagakora, ndanakora. Ũkĩmũigĩrĩire mwaco mũthiĩ ũgĩthiĩ kũiga thĩ, wacoka wamoe. Ũigĩrĩire, wacoka woya. Ũgĩcoka gũcoka kũrũkorerwo ciũngĩiaca tu hapo. Rĩu rĩ, mũthenya, the following day, Ngai agĩũka gũkĩrora rĩ, it is not there. Atirĩ hau. Yes. It is not there tondũ tũtikoragwo na patience. Na patience ĩyo nĩyo tũtwarithagĩrĩria gwĩka maũndũ ũrigũ waigua ndakwĩra. Kiugo gĩkĩ kĩa mũico, tũtikoragwo na ũhoro wa gũgĩeterera. Tũtingĩhota because we are very impatient thĩinĩ wa mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Very very impatient. Yes, tũtihotaga gweterera anja ya Ngai ĩno ya kuga eterera. Ĩyo ndũngĩhota. Ndũhotaga atĩ Ndũngĩhota. akorwo ndaracokia hau hau. Ah, nĩ ũkwĩhonokia, nĩ ũkwĩyethera njĩra. Ĩrĩ kĩ ũrauga we? Ĩrĩ kĩ ũrauga? Ũgũthiĩ ngurunga. Atĩrĩrĩ, nĩ kĩ ũrauga? Ũthiĩ ũingĩre ũtonyerwo ũtonye na kĩhuta atĩ uge ũrenda mwana waku he handũ araikirie No application. coka ũkaigua atĩ mũndũ mũgo ũcio atĩ akoragwo haha ngara. Nĩ agogo arĩkũ makoragwo ngara? Nĩ ago arĩkũ makoragwo ngara? Bataire mũragũri abataire gũkorwo kũndũ deep inside the forest. Ni mũndũ maratonya mĩrangi-inĩ, no ũyũ mũrakora akĩhũra nyĩmbo cia Ndemethio. Agwĩtia 7,777. Amba akue redio ĩrĩa ambe hũrie, tamba horie rwĩmbo rũu, amba horie rwĩmbo rũu. Ekĩrĩte CC na CCTV camera. Ndarĩ kĩndũ atarĩ na thimũ ya kisasa. Koguo kĩingĩra harĩa mũrango-inĩ nĩ arakũrorera harĩa CCTV-inĩ. Akaigua kamba ahorie rwĩmbo rwa thirĩ ngĩkũrĩhĩra rwa Ndemethio. Rwa Ndemethio ngĩkũrĩhĩra thirĩ, kana nĩkĩo ngũkũracĩria na nĩwe mũragũri waku. Ũrenda gũthiĩ kwĩra atĩ mwarĩguo arenda aingĩre wĩra Nĩ handũ. woire. Ulishachukua. That's exactly what happens. Na nĩkĩo ona rĩngĩ tũtirĩ mĩnyaka, tũtirĩ irathimo. Ũkonaga wĩra ũcio ona mwana ũcio hatirĩ kĩrathimo rĩu kĩaguo. Tondũ from the word go nĩ maũndũ mangĩ rĩu mokire. Mwahoire thĩna nĩ ũhinga ũyũ tũkoragwo naguo. Tũmakorwo na ũhinga mũnene mũno ũnyitĩte ũguo nĩ mũkanyitana na mũtumia waku tondũ nĩ mwĩtĩkia. Nĩwanyita, nĩ mwĩtĩkia, mũnyitanĩte ũguo, akĩhoya akĩhoera mwana ũcio, na mwana ĩtĩkĩtie, by the way, onawe wĩ mwĩtĩkia. Ta imagine agĩcoka kũigua, akaiguaga atĩ acoka kũmenya amenya atĩ we nĩ kũhakana wahakanie nĩgetha one wĩra ũcio. Nĩgetha andĩkwo wĩra nĩguo na mwahoete. Nĩguo mwahoete. Ũkĩona ũhana katuni.